What's up guys, they call me Kijana wa Onsongo and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. Channel tuku. No ya udharia. And then mwana kwa gikwari. Riu hau niho nindehere ri andu muno gutiri ona muini wamenyaga ati ciana ciakwa cithibitari tondu ona andu mauga ni ndiragire mahathari andu ma celebrate kurigana na undu ri andu ma celebrate ri ndia merire ndina ciana no nginya mangiakenire tondu wa gwetira mieri koguo mundu anjiraga ni uka kuona ciana kamera botige koguo gutiri mundu umite onete mwana wakwa riu kuma hau ri niguo riu ni ndirikanaga ndoire namba kihura Lois King Lois mwana wakwa angiakua then room niguo mokire rucini moka rucini tugithie tukamake God is faithful Ngai ariona kirigiro thĩinĩ tugithie twathie twathie riu riu hau no mamenyeire makithira kai mwana ucio ngeku imwe mwana ucio ndira riu ma thibitari akoragwo thibitari tugibanga mathiko mwana akwa githiko hindi oni nyanjitie riu biru ni nene tondu riu ina nginya biru ingi ya 3M ciana ni cikarire thibitari muno koguo riu turacia gutangatha mucii kwenda no kuria ni wata indo ciothe ni wetirie riu nyanjitie nginya ngari riu kuma hau riu ngenda gatiriri mbeca ciakwa iria nyingi muno ndahuthirire thibitari tondu ndathire ngirwo mikiha yakwa ni yahinganire kuma tene na muhiki homwe wakwa mwena umwe waikarite wigonyete o kuma ndi munini koguo riu ni kwanjia gutiri maundu maria tuthomithagio ni Dr. Maina ngathie ngahingurwo mikiha ngerwo ni guconceive thutha wa mieri 3 ngithi guconceive ikahingana ringi wait a minute ati mbeca ici ciothe uragweta mamilioni maria uhuthirite ni kuthi guthondekwo tondu ndaiguaga riu nani ndikumugia mwana ucio ngaigua hapana riu Ngai no riu ni ugeire indo riu ni ukinyire ni ugeire ritwa ni uthire Germany ni uthire Dubai riu uraigua riu ni utigitie ni ndigitie na kimuthuru akwa hiro pressure ayo pressure te oyo hiro pressure erwo nginya kaigua riu agethenja kana mari mundu ni maingi maonagwo ni andu a Ngai ngigwa riu ni akuire ngoro na hindi miaka yoke ndatura njiraga ni ona ndia kuikageria mwana na ni mundu mwega wa Ngai agiciria atia ambe acuthi na hau nja awakiruci na ithe no kio Ngai tugi haha wakiciria itu riu akigia na hau riu mwire tu twathomaga nake kanithari nowe egugithie na kou uguo na no wega ri gucie nake Ngai ni onaga ingiamenyire ni ngukua koguo muhiki na ihuria mieri 5 ri na ningigia no ndiamenya hindi iyo na ningikigia koguo riu no ahuthirire mbeca nyingi muno kirigitwo finally no wakuire nda ngikua twins nona ngikua twins kahina kairetu riu ndakiri mukenu muno ni ndakiri na ndio nginya ni ndiganirwo nginya ni kuhoya riu ndaturaga ibatiri nda yakwa mweri umwe ndamiambaga Robeke kuria mahiga ndamiambaga uguo muone ndigirenda mugaga ndithata niko kuhurira rwimbo ruru rwa Josephat etagwo Macharia kwa Ibrahimu nego ciaroka eke twambe twikira utoro ndaigua riri kwamba guthie kuhuthira ngacifo ndai ya mwori ni uramiamba ndari guthika